na niĩ nĩ ndĩrehoya mũthamaki mũno na ndĩkwaria mwaka ũmwe na Ngai ngarĩkia gwĩciria mwaka wa ĩrĩ gwĩciria mũthamaki ũyũ Ngai amũteithie mũno tondũ maũndũ marĩa mamũng'etheire ũyũ arĩrigia hĩgi kũu nĩguo arĩrigia tondũ nĩ ekuona ũgwati mũnene mũno nĩ ndamwĩrire ũthamaki wake nĩ mũthiru ĩrĩa mwĩre ũthamaki wake nĩ mũthiru na Ngai akĩira ngoro nĩwe ũrĩa aikarĩire gĩtĩ-inĩ no Ngai ndarĩ thĩinĩ wa ũthamaki na nĩkĩo ũhoro ũrĩa twaragia ũthikagĩrĩrio nĩ andũ me mabũrũri na mabũrũri nĩkĩo Ngai arekire ũguo ũthamaki wake nĩ mũthiru na kando ũguo ĩraregire gwakana nĩ kuga ũthamaki wake ndũrathiĩ na mbere Gatho cia mwanya mwiroreri witu tukunyite ogeni goko studio cito cia Castro Media na niĩ ngũhoyaga na gĩtĩo angĩkorwo ũrerorera video cito na ndũra subscribe ngakoyo subscribe na hinya notification bell nĩgetha tũkĩ-upload video ũgakorwo wĩ wa mbere na kwĩrorera niĩ ngetwo Timo Castro na mũthenya wa ũmũthĩ tũguo ũrakĩona tukĩrĩ na mũtungatĩri our prophet Maina wa OTC tũmwethete rĩngĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria ithuĩ tũkũhoyaga na gĩtĩo o rĩngĩ wĩrorere show ĩno nginya tũrĩrĩkĩrĩria tondũ nĩ show ya kũmotivate andũ na kwarĩria andũ na gũkĩmenya nginya ũrĩa bũrũri ũikaire. Karibu sana prophet. Asante sana. Eni. No nyende ũgeithie mwĩroreri arabu twĩre ũkoretwo hana atĩa. Thengi mũno ndamũgeithia na ngeithi cia andũ a Mwathani. Niĩ na ndĩ mwega ngoro yakwa ĩna thayũ na mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro icio ndĩrĩ nacio na nĩ njũĩ ona inyuĩ Mwathani nĩ amũmenyereire o mũndũ kũrĩa arĩ me Kenya arĩa me mabũrũri ma diaspora Ngai aromũrathima na mwĩke maũndũ mega. Amen. Niĩ njĩtagwo Prophet Maina wa OTC na tũhunjagĩria harĩa taũni harĩa stage-inĩ ya Mũrang'a ndũkanatwethe mũno ngoroba igũrũ o hau petrol station-inĩ ya Tũtũ nĩ ũkuona kanitha ũkoragwo na hema nene hau nĩho tũhunjagĩria. Naguo mũthenya wa Wednesday nĩ tuonaga andũ kũrĩa Nyamakĩma harĩa ngari cia Naikuru ikuagĩra building ĩtagwo Moroline House ũngĩambata kũu igũrũ ngoroba ya mũico ũgũtũkora. Mũthenya wa Friday naguo ngoragwo harĩa bypass ya Rwai stage ĩtagwo Samata harĩa rũĩ rwa Nairobi rũhĩtũkĩire nĩ kuga umĩte na Kamakis kana wĩ Gĩthũrai nĩ ũkũingĩra ngari ũikũrũke toroka na Rwai ũigo stage ĩtagwo Samata nĩho rũĩ rwa Nairobi rũhĩtũkĩire. Waigo hau nĩ ũkuona kanitha mũnene wa ngoroba hau. Mũthenya wa Friday nĩho tũkoragwo kuma thinacara na taũni-inĩ kuma thaa 11 na Ngai wamwe amũrathime na mwĩke maũndũ mega na ngũmũcokeria ngatho nyingĩ mũno tondũ wa mũndũ wothe ũkoretwo agĩtũ support kũgũra itĩ cia kanitha. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega. We wĩtĩtwo wakĩre Ngai nyũmba nĩ tondũ Ngai nĩ akenire nĩ ũndũ wa Sulaimani kũmwakĩra nyũmba akiuga nĩ tondũ wa gwĩka ũndũ ũcio nĩ ngũtũma ũthamaki waku ũtũre wĩhandĩte. Koguo kĩgongona gĩkĩrĩ hinya na Ngai nĩ akenaga nĩ mũndũ wothe wakagĩra Ngai kĩgongona. Koguo o kũrĩa ũrĩ ngĩhota gũtũgũrĩra gĩtĩ kĩmwe itĩ igĩrĩ na uge nĩ ngũgũrĩra family yakwa kĩgongona kĩu ngwĩraga nĩ kĩa mũgambo na kĩna kĩrathimo kĩa andũ aingĩ mũno na nĩngenete nĩ arĩa othe makoretwo magĩka maũndũ macio na nĩ monete Ngai na makarathimo. Castro tokinya mũndũ ahoero atĩ nĩgetha wone Ngai nĩ kũrĩ maũndũ mũndũ ekaga Ngai akarehe irathimo direct. Ti maũndũ mothe mokaga tondũ nĩ ũhoire mũno, ti maũndũ mothe mokaga tondũ nĩ wĩinire mũno kana nĩ wĩhingire mũno. Nĩ kũrĩ hĩndĩ Ngai abataraga ciĩko o ta ũrĩa Kornelio agĩkire nake Ngai agĩkena na akĩgũtũra mũrathimaga. Ona mũndũ ũgwĩtwo Habili nĩ arutĩire Ngai igongona Ngai agĩkena mũno na akiuga gũtũra mũrathimaga we mwene. Ona rĩu akuĩte njiaro ciake itũraga ciĩ ndathime nĩguo maandĩko maugaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Ahibirania. Koguo kĩgongona kĩrĩa ũngĩruta mũthenya wa ũmũthĩ no gĩtũre gĩkwaragĩrĩria tene na tene kinya wĩ muoyo na rĩrĩa ũtarĩ muoyo, wĩna thĩna rĩa gũtarĩ thĩna. Kũruta igongona nyũmba ya Ngai nĩ ũndũ wa bata. Niĩ ndikĩrĩ na ũndũ ũngĩ. Wow. Tutarathiĩ nderetinĩ mũthenya wa ũmũthĩ ndũgĩtũhoere nĩgetha tũkĩambie. Yes. Jehova Ngai ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo we mwene hinya wothe nĩ twagũtĩĩa na twakwambararia nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra Mwathani gũtũhe kanya gaka rĩngĩ nĩgetha ithe witũ twarĩrie bũrũri ona mabũrũri Mwathani
we tuika mugeni witu baba nigetha uria wothe tungiuga ukorwo tutongoretie ndetia roho waku mutheru Ngai nigetha kiugo giothe ingiaria baba ukorwo ndeithĩtie na ukahe roho nigetha mwathani gikinyira andu aku baba ithe witu gituike gia kumateithia ndakuhoya Ngai ni njui andu aitu mena mathina maingi muno baba mabũrũri-inĩ matiganĩte ona bũrũri wa Kenya andu ni mararira ni tondu wa njuragano iria ikoretwo iri kuo andu ni maracaya ni mathina maria mari kuo ona ng'aragu ona biacara nyingi guthuka mwathani twakuhoya baba itikire kuingirira thiini wa ritwa ria Jesu mwathani twaiga bũrũri ũyũ witũ wa Kenya guoko-inĩ gwaku ni tondu tutire na bũrũri ũngĩ twetereire tiga ũyũ tondu we niwe watuheire ithe witu na njĩra ya mwĩhĩtwa mwathani na rĩu Jehova ni tũgũgũthaitha ihinda rĩrĩ bũrũri ũkirĩte ihoru nĩ ikuũ iria ciĩkuo baba na mbara iria ciũrĩte kuo cia atongoria mwathani ona mbara cia gũkanĩra social media mwathani nĩ twakũhoya we wĩna hinya na ũhoti wa kũrũgamia huho na makũmbĩ cia maũru mothe marĩa Saitani angĩenda kwĩgocithia arĩa othe me mabũrũri ma Gulf ithe witũ ũromaririkana no meke maũndũ mega arĩa ithe witũ matarĩ maratathi ma wĩra ithe witũ ndahoya ũromahe arĩa arwaru ũromahonia arĩa matarĩ marona mawĩra ithe witũ ndakũhoya ũromahe nĩ tondũ we wĩ Ngai mwega Jehova Ngai ũromarathima o ta ũrĩa warathimire Manoa ithe witũ ona aterĩgĩrĩire nĩ kũrĩ andũ makuire ngoro na makĩaga mwĩhoko mwathani makorwo manakũhoya makona to matiganĩirie makona to taiguaga baba nĩ njũĩ matũ maku matirĩ njika ithe witũ nĩ ũiguaga ũromateithia ũromaiguĩra tha baba wĩtũteithia ithe witũ ngiuga nĩ kũrora ũthingu mwathani no ũrore no wage no nĩ tondũ wa tha ciaku mwathani twakũhoya ũgĩe hamwe na ithuĩ ona angĩkorwo nĩ tũkũhĩtagĩria mwathani tũkaima njĩra-inĩ ciaku Ngai twahoya mwathani tha ciaku irotũkinyagĩrĩra nĩ tondũ tha ciaku ĩkĩrĩte marakara maku na nĩ tondũ nĩ tũkwĩhokete mwathani we nĩwe tũcũthĩrĩirie maũndũ-inĩ mothe na nĩ gũtũteithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa ithe Ngai rĩa mũriũ na roho mũtheru twahoya ona twetĩkia amen thank you very much prophet nĩ twarangagia mũno na rĩu ithuĩ tũgwethaga rĩrĩa he andũ me hau moragia atĩ kana maugaga mationaga maũndũ marĩa twaragia makĩhinga na ithuĩ mũno tũgwethaga rĩrĩa mahinga nĩ tũrarĩrĩirie ũhoro I think from last year tũkoretwo tũkĩaria ũhoro nĩ watwĩrĩte from February nĩ gũgakorwo na wĩitĩkĩkangi wa thakame mũno ndiũ kana nĩ ũronire case ya iyo ya andũ atano maroragirwo nĩ borithi mararathwo in fact nĩ atandatũ tondũ ũmwe arakwĩrĩire thibitarĩ na kwĩna case ĩngĩ ya tuma na gũkũ Gatũndũ ya sub chief arahahamire tũmwana ta tũtatũ ũguo kĩmwĩrĩ na aracoka rĩu ambĩrĩria gwethwo areyũraga na tũrehaga maũndũ maya nĩgetha mwĩroreri wĩ hau ũgakorwo ũgĩtaũkwo ũhoro wa maũndũ ma kĩroho na ũhoro wa maũndũ ma bũrũri ũrĩa ũrathiĩ na mbere ndiũĩ kana ũndũ ũcio we ũrawoera atĩa tondũ nĩ ũkoretwo ũkĩra andũ mahoye mũno nĩ ũkoretwo ũgĩtwĩra tũhoye mũno na still maũndũ macio nĩ marathiĩ makahanĩka hihi nĩ atĩa tũbatiĩ gwĩka thengiũ mũno nyambe njuge ndionete maũndũ mau tondu ira ndatinda ngĩcuti nyĩmbo ciakwa na thimũ nacio irahora na ndagĩkinya mũciĩ ndĩrakora nacio thitima gũtirĩ ngwĩciria no part ĩmwe ya mathĩna marĩa Ngai arakiuga megũkorwo kuo tondũ ona andũ a Kenya Power nao ndiĩ nĩ kĩramanyitire tũtoigire hii Kenya iko na pepo andũ makiona tarĩ itherũ andũ a Kenya Power marokire na marakara na andũ nĩ marĩhaga thitima arokire na power so marareka Ngai kĩngĩ ciothe ũkinya ndũramenya bũrũri ũyũ ndiũĩ ndiramenya bũrũri ũyũ ũrĩa ikarĩte ndiũĩ ũrĩa gũgũikara no nĩ nguga atĩrĩrĩ January rĩ mwaka ũyũ wa 2024 2025 January nĩ ndaririe maũndũ maya na ngiuga kuma mweri wa 2 rĩ mwaka ũyũ rĩ nĩ gũkorwo gwĩ kũritũ mũno na nĩ gũkorwo gũkĩyumĩria ikuũ maũndũ yani kũringana na ũrĩa Ngai anjaragĩria na nĩkĩo niĩ njĩraga andũ mbere nĩgetha tũhoe na ithuĩ tũtiũkaga kũratha ũru mũndũ one ũru kana andũ makue tũkaga kũratha ũrĩa Ngai augĩte nĩgetha andũ mathĩke ngwĩciria no korwo rĩngĩ we ndwoire ikinya rĩa kũhoya ona rĩrĩa waiguire ndaria maũndũ macio niĩ njaragia tondũ nĩ Ngai ũnjĩrĩte na ũndũ wothe anjĩra niĩ nĩ menyithagia andũ a bũrũri
kuma mweri wa wĩrĩ maũndũ marĩa Ngai aigire megũkorwo makĩyumĩria maritũ mũno. Wa mbere nĩ biacara gũthũka biũ, biacara gũthũka, andũ kũbutwo, andũ kwaga wĩra mũno, na gũkorwo na moritũ maingĩ mũno, ona gũkorwo kĩnyita ciringi gũgakorwo ĩthĩna, na ngiuga nginya kwĩna kĩroho kĩa andũ kũhingĩrwo nyũmba, andũ kũremwo kũremererwo kinya nĩ kũrĩha nyũmba, tondũ gĩkĩ nĩ kĩroho gĩkuo kuma mweri wa ĩrĩ. Maũndũ marĩa makoretwo magĩkĩka ma ikuũ nĩ tũkoretwo tũkĩmaria mũno, niĩ njaragia nĩgetha mũndũ athiĩ ahoe, tondũ rĩrĩa Ngai araria ũhoro wa gĩkuũ rĩ, ndũĩ kana nĩ we ũraria, ũndũ ũcio nĩwe ũgũkora. Wega nĩ mũndũ akahoya na akahingithia. Ndĩmwĩre gũthiĩ ũguo kinya mweri wa mũgwanja gũtigũkorwo gwĩ kwega, nĩ gũkorwo gwĩ kũritũ mũno mũno mũno, na nĩ kũronekana ũhoro wa ikuũ wĩkuo mũno, na nĩ kĩroho gĩkuo kĩmwe, andũ kũninana o enyewe kwa enyewe, andũ kwaga ngoro ya tha, mũndũ aroraga mũndũ ũrĩa ũngĩ atena tha. Arĩa angĩ nĩ gũkonekana accident cia ngari mũno mũno mũno, na Ngai arotũteithia o hamwe na ihiko gũthira. Koguo tũhoe mũno Ngai atũteithie, tondũ kĩu nĩ kĩroho gĩkuo. Rĩu nĩ wega ũmenye kĩhiko kĩa ũrĩa wathirire rĩ, na Ngai nĩ araria rĩ, hatirĩ kĩngĩ gĩgũthira tiga rĩu kĩrĩa kĩho kĩrũgamĩte, tondũ Shaitani aretha kĩhiko kĩrĩa gĩothe kĩrũgamĩte gĩkehanda. Wakora andũ marahĩtanĩra kaũndũ kanini na no moragane nĩ ũndũ wa kaũndũ kau. Koguo niĩ ngwenda kwarĩria andũ a bũrũri na mabũrũri, ndĩmwĩre ona okorwo nĩ ũrona kĩhiko gĩaku ta kĩrũgamĩte mũno, kĩa ũngĩ nĩ kĩagũire, ona okorwo nĩ ũrona we maũndũ maku ta mehandĩte mũno, niĩ ngwenda gũkwĩhoya tu wĩtĩkĩre gũthiĩ mahoya-inĩ, ũhoe, wĩhoere, hoera bamĩrĩ yaku, ona ũhoere ona arata aku, na ũhoere andũ arĩa angĩ me mabũrũri matiganĩte, tũregane na roho ũcio. Na ngwĩciria nĩ tũgwetha ihinda tũgĩe na mũthenya kinya wa gwĩka mahoya, no twethe kĩwanja gũkũ Nairobi, na tũthiĩ ona okorwo nĩ harĩa Rainbow, tũthiĩ twĩkĩre mahoya hau, nĩgetha tũthaithanĩrĩre tu bũrũri witũ, tondũ twaga gũthaithana nĩ kũritũ. Koguo kũraritũha kũrĩ mũndũ wothe. Nakĩo ndaigire kuma mweri wa ĩrĩ, kinya mũthamaki nĩ ekũritũhĩrwo, atongoria aitũ maritũhĩrwo, makanitha tũritũhĩrwo, tondũ gũtirĩ kwega. Na no kĩo ũrona kinya ithuĩ atungatĩri, mũndũ nĩ araingĩra social media okĩrĩre mũtungatĩri ũrĩa ũngĩ hatarĩ gĩtũmi, na mũtiũwaine ona mũtirĩ mwacemania ona mũtirĩ mwaria, no mũndũ akoya kamera akamĩiga harĩa, akaingĩra ecirĩtie ũrĩa kũhũra maina, na ũngĩmũria nĩkĩ hatirĩ. Ona okorwo angĩ makĩoragwo magĩethwo arũmĩrĩri rĩ, no wega no gwethana kũhũra mũndũ, niĩ nguga nĩ ũrathi ũrahinga, na ũrathi no ũhingĩra mũndũ wothe, ona niĩ ĩgũtikio andũ manjũkĩrĩire maranjũkagĩrĩra, na tũtiũwaine, na tũkĩrĩrwo rĩngĩ nĩ gũthiĩ gũteithia na gwĩka rũgano rwa kana karĩa kamũnabii, na rĩu mũndũ ta ũcio wĩta mũtungatĩri ũgĩthiĩ kwaria ndeto ta icio rĩ, kuma rĩrĩa aya mekire rũgano rita rĩa mbere, korwo wĩ mũndũ mwega na wĩ ndungata ĩtha na ũteithagia, nĩ ũngĩathiĩte, na ũngĩaremirwo nĩ gũthiĩ rĩ, ũngĩathire ũcokanĩrĩria atungatĩri acio a Naikuru, ũmere nĩo mena kĩrathimo kĩa mwana ũcio, tondũ kĩrathimo kĩa Ngai gũtirĩ kũndũ gĩtangiuma, ona kĩrathimo kĩa Ngai no gĩũke na mũndũ ũtarĩ Mũgĩkũyũ. Koguo rĩu Ngai witũ arotũiguĩra tha, okorwo no gacĩra arethaga rĩu ga kũnjũraga ngoro remwo nĩ kwaria, niĩ mwaki ũrĩa ngoragwo naguo ndũngĩhorahorio nĩ mũndũ, tondũ nĩ wa Roho Mũtheru, na niĩ ndĩkuga atĩ kamwana kau tũgũkanyitĩrĩra ũrĩa wothe Ngai egũtũteithia, onake ũcio angĩhota gũthiĩ amateithie rĩ, kĩu nĩkĩo gĩkeno gitũ, andũ a gũtinda ũkĩaria ũru, oya kamera yaku ũthiĩ nayo, ũthiĩ woe rũgano, we nĩ ũkũmateithia, kĩu nĩkĩo gĩkeno gitũ, tondũ kamwana kau ti gaitũ, ndũmĩrĩri akaheanaga ti yakwa, ona niĩ rĩrĩa heanaga ti yakwa, nĩ tũhe bũrũri. Koguo ngakiuga rĩtwa rĩa Ngai rĩrogoco, na no tũkĩmarekeire, nditindanagĩrĩra, ona gũkĩario rĩ, ona ndikona time ya gũthikĩrĩria, okorwo weciragia atĩ araria nĩgetha njigue rĩ, niĩ ona nĩ andũ manjĩraga ta rora video kana, ndagũikĩria ga video kana, ndikoragwo na time ĩyo, aca. Ndĩronire video ĩyo by the way, na nĩ ũru mũno tondũ tũtiathire nawe rĩa mbere Naikuru, twathire tũgĩka rũgano rwa kamwana kau, na tũgĩgĩcoka tũgĩũka rĩu, angĩkorwo nĩ mwega rĩ, ngwĩciria nĩ onire rũgano rwa mbere na ndwarĩ ho, rĩu angĩkorwo nĩ arabatara, na in fact nĩ ũru mũno ndũrateithania, no ũroka ũkoya kamera ũkauga ndabatiĩ gũteithio nĩ ũcio, abatiĩ rĩu ndiũĩ kana, na arauga nĩ Ngai ũmwĩrĩte by the way, rĩu ndiũĩ kana Ngai aramwĩra abatiĩ gũteithio na ndaramera agoka kuga kamera-inĩ ndabatiĩ gũteithio, nĩ ũru mũno. Ndangĩteithio na rĩrĩ,
na kiroho kiu enakio Eh. ati woe kiroho githi giake nyumba Eh. woe kiroho githi giteithie mwana ucio Eh. Ngai atuhete roho mutheru Yeah. nigetha atuteithagie Hanini. na Ngai aku Eh. koguo Biblia yugaga tuheto ugi ta nyamo ya thi ukero wage uruta ndutura no ugie na ugi Yeah. maundu mangi matirabatara kiroho maundu mangi marabatara uhuthire meciria maria Ngai akuhete Yeah, true. tondu roho wa Ngai ndaikaraga thiini waku hindi ciothe na ndio niki ungithi kamera-ini wonithie andu atungatiri aria angi mari oru na wewe mutungatiri no urenda magwitikie we urenda witikio niki ono waiga no waka gukura andu kombo-ini ndwambie thio kure ihiko kombo-ini kuria kwina thina ndathina guku bara kuria ngari iragwa athia hinge bara ya Naikuru athi bara eno ya Meru ete atungatiri mahoere bururi maundu maria marekika ahoere bururi ng'aragu iria ciikuo mirimu iria ikuo na Ngai ni ekuigua ni no ndungikiuga ati aria angi ni oru na nduraigwo na uru wao no urenda we witikio asa utigethio guo no amenya ona atungatiri a thiko ici aingi ni matwikire bloggers ucio ni views ethaga ate views aretha na ritwa Maina to aria angi methite in fact ginya aratugweta hau ngiona Castro ati mukarehe Castro na Murori TV mukarehe mu that is very bad by the way nduke ya hau ikare ya yeah it's very bad na angikorwo wina gutiko kuhingiririe mundu kwa angikorwo wina ndumiriri ni maugo urauga ri ukatukohe platform ni roke uheane ndumiriri uge uria Ngai arakiuga maundu macio na tuguthi na mbere na ndenge muno mutungatiri tutigotinda tukima update tha ici no kamona kau ni njui ni gaguteithika na mwirori ntweranire mundu ucio ndiamuhurire thimu no ndathikiririo ri araria ri nigwa ndumia iria cietagwo iheti nyakanga ndararekaga njarie ndagika ta 10 itari ndiraria papa ndamura we ndumia iria ciaragia papa na we mutungatiri ndoyo ukorwo kiaria miario riku oraria riu no ndendaga kumwira ri ndinarikia iganie ndumitwo ni Ngai ngomboreka ki urariku bururi ugithio kombo-ini tuthie kahora thie kahora mundu wa Ngai na no gukinya na ngwiciria Friend Maina ndugeciria niguo gukinya ati na kugia na arumiriri aingi ningi ukorwo kihunjio-ini riu ta riu inywe we no ende arumiriri aingi Jumamoto wa Mobis na acio angi na no mwende arumiriri aingi nigetha kiria mwekira gikerorero no utungata ndungithi gwetha utungata na arumiriri asa ni ukura ya na gikorwo ni gitumitwo ni Ngai ri abati ahuthire njira iyo no ti guthi kiria kuhura utungata wa ndungata cia Ngai uria na ni njui ureka mwico no eguconoka tondu mwana ucio no tukumuteithia no merage ni andu magutumire kuri ni ni ndapostire by the way na ni ndamerire angikorwo ni afuataga video citu ri ndangiaririe uguo aragia uguo aririe angikorwo ni afuataga ni onire process na andu aingi muno ni maugire uyu tondu ni munabii mwana uyu ni munabii na in fact ni uru muno nginya gwa attack mwana munini tondu ndiraiguire ciugo iria araririe ciigie mwana ucio na no mwana munini na angikorwo ni amenyire uguo tondu nitwekire video ya mbere angiathire kuringana na uria Ngai amwirire athondeke mwana ucio akiagire uguo arakiuga ni inywe ni nyumo andumire kwa Prophet Maina inywe hau andu maihurite nginya inbox yakwa na nginya comment section makauga twara Prophet Maina kou na ni turona tu Ngai akihingura njira so fani tuonete na hindi iria na andu aya maugire hindi iria tukamarehera tumahe direction tumire ino ni direction iria tukugera nigetha tuteithie kamwana kau direction iyo ni tukamuhe tumenye uria kamwana kau gagateithika no tutikiri hau mutungatiri tutiri hau na tutie na time ya maundu mau ona ni aria ndagika nyingi citu nyingi muno twakimuhe mileage uria arakiendaga no tumurekeire ara mugora guthi kurera mundu ucio thimu mwirorere thi tina rugano riu true one haya hena documentary irarekereirio ni BBC kana no mionete ya gikuo kiria kiahanikire hindi iria parliament ya Gen Z uhoro ucio ngi unyitithania no cio kuritie ati borithi ni iroragiria andu ni ona ndirona gwiciana ngagukiona uhoro warira Ngai arari uhoro wa ikuo ri gikuo gutire njira gitangigera no kigere mutino-ini wa ngari no kihuthike kuri thigari iria muga nicio imurangagira nigetha kinya mumenye bururi nduri na security na Ruto amenye ati bururi uyu ndangihota kuhe security one muthamaki security ya bururi uyu
nĩ Ngai na nĩkĩo ndaigire atĩrĩrĩ Ngai nĩ harĩrĩirie ona haha nĩ njarĩtie Ngai kwĩna gĩconoko kĩnene mũno kĩng'etheire mũthamaki na no ũrona thigari kũragana rĩ gĩkĩ nĩ gĩconoko kũrĩ mũthamaki na niĩ nĩ ndĩrehoya mũthamaki mũno na ndĩkwaria mwaka ũmwe na Ngai ngarĩkia gwĩciria mwaka wa ĩrĩ gwĩciria mũthamaki ũyũ Ngai amũteithie mũno tondũ maũndũ marĩa mamũng'etheire ũyũ arĩrigia hĩgi kũu nĩguo arĩrigia tondũ nĩ ekuona ũgwati mũnene mũno na Ngai nĩ aharĩrĩirie maũndũ maingĩ mũno rĩrĩa ndaiga kwĩna maũndũ aharĩrĩirie nĩ nũ ũroĩ atĩ maũndũ ta maya no maimbũke gũtirĩ na twĩna media ciĩngĩ cia Kenya no itingĩhithũria maũndũ maya na nĩ moĩ nona no maũndũ marĩa mothe abangĩte agĩkĩra akabangĩra na kũu hitho-inĩ mwathani nĩ arathi kũmaumbũrania na nĩ arĩconoka mũno na kando no kwĩna maũndũ maingĩ mũno egũtũngana namo gwĩciria president rĩ ũrĩa ndamwĩrĩte kanyũmba karĩa Uhuru arĩragĩra athurwo nĩ kwa karĩragĩra rĩ gwĩciria no harĩa atangĩhota kũrĩra mbere ya andũ no aingĩra kanyũmba nĩ arĩraga ena thĩna mũnene mũno ndĩona agĩthiũrũrũka State House na Kenyatta agiĩkĩte mũno nĩ bũrũri akĩũragia gwĩka atĩ ndamũria andũ tie kũiga tarĩ Gathĩ wa Gachagua tiguo atĩ gũkahũtha atĩ bũrũri wagĩre nĩ gũkaritũha mũno tondũ ũthamaki wake wothe nĩ wa gĩconoko kinya ndagĩka ya mũthia nehera ũthamaki-inĩ gĩconoko gĩkamuma thutha koguo maũndũ marĩa mothe areka niĩ ngũmwĩra etigĩre tu Ngai na niĩ no ndĩmwĩhoe korwo ahota kũricaini nĩguo wega tondũ mathĩna marĩa mamumĩte thutha hena gĩconoko kĩnene na bado maũndũ marĩa mekwĩyumĩria nĩ moru marĩthia mĩcemanio mathiĩ kwaria ũndũ ũrĩa maria moĩ nĩ wega magakora nĩ ũru marauga ũrĩa mathiĩ kwaria nona kinya mathiĩ kũrĩa nĩ China ararĩ aca kũrĩa Rome kũrĩa marathiĩte kũrĩa marathiĩte gũthika Pope by the way nĩ ngwendaga tũkinye hau atĩ candle aneo candle rĩ yake ĩrarega gwakana nĩ ndamwĩrire ũthamaki wake nĩ mũthiru ĩrĩa mwĩra ũthamaki wake nĩ mũthiru na Ngai akĩira ngoro nĩwe ũrĩa ikarĩire gĩtĩ-inĩ no Ngai ndarĩ thĩinĩ wa ũthamaki na nĩkĩo ũhoro ũrĩa twaragia ũthikagĩrĩrio nĩ andũ me mabũrũri na mabũrũri nĩkĩo Ngai arekire ũguo ũthamaki wake nĩ mũthiru na kando ũguo ĩraregire gwakana nĩ kuga ũthamaki wake ndũrathiĩ na mbere koguo ũihũrĩtwo nĩ gĩconoko mena mũndũ gwĩtwo Gĩthure Kindiki tondũ Gĩthure Kindiki kuma rĩrĩa ahumbĩrirwo nĩ bendera maũndũ make noguo maharaganire koguo ũthamaki ũyũ nĩ mũthiru biũ na ndiũĩ na korwo amenya rĩ nĩ ambe ehere mĩaka ĩyo ĩrĩ ĩtigarĩte rĩ ere Uhuru amũteithĩrĩrie ere mwĩre tu amũteithĩrĩrie tondũ nĩ akũri niĩ ndĩramũiguĩra thama niĩ arabu ndiũĩ nĩkĩ ũkĩhoera Ruto mahoya matirathi ũrageria kũhoya ũkamũhoera ma ũkaigua nĩ ta mararinga ihiga magacoka ũkaiga tareke njenje position ĩrĩa ndĩ tokorwo nĩ haha ũgathiĩ hangĩ niĩ kinya ndaingĩra kanitha-inĩ ona ndamũhoera ihoya rĩtagĩthiaga kũrĩa bypass nĩ njugaga tareke hoere ũthamaki ũyũ no ũkaigua nĩ kũmũ biũ nĩ kũmũ ũthamaki nĩ mũthiru ũthamaki nĩ mũthiru Ngai ndarenda ona mangĩgeria gwĩka atĩ ona marehe akabogo ona marehe ona marehe Raila nĩkĩ kĩngĩ matigĩtie kũrehe hathĩ makĩrehe twarĩte Raila magĩtwarĩte akabogo na macieci maingĩ bũrũri ũraga kũhona nĩkĩ tondũ ũthamaki-inĩ kwĩna thĩna na ũthamaki wa Ruto nĩ ũhĩtanĩtie na Ngai na wahĩtanirie na Ngai atoete gĩtĩ na ngĩtarĩria maũndũ marĩa mothe makamũkora ngĩtarĩria na ũrĩa agakorwo na kĩgirĩko kĩnene rĩu rĩ tũgwĩka atĩa akorwo ndegwĩkĩricaini Gĩthure Kindiki ndwehere hau ũtanaconoka nĩ aranjigua Gĩthure Kindiki no gũthiĩ kũmwĩra mamwathani no gũthiĩ kũmwĩra nĩonire kinya na gũkũ mararĩ kinya arerĩra andũ mbia mũcemanio-inĩ na ndwagĩrĩirwo gwĩka ũguo wĩta deputy president ona mbunge matigĩtwaraga andũ handũ kahoro-inĩ rĩu no aramerĩra mbia mbere nĩgetha maugĩrĩrie mũcemanio-inĩ wake na mone nĩ mwega ndũngĩendeka Gĩthure Kindiki ona ũngĩhe andũ mbia na ngunia wathire ũthamaki-inĩ mũrege nĩ Ngai na wĩ kũrĩa Ngai atarĩ na wenda Ngai akwambararie tondũ Ngai nĩ akwendete
na we kinya ndurumanaga tiga riu ni hindi ri wanjitie kuonekana ni wenda kwaria muno kuma nje gucera na Kimani Icung'wa hau no haratuma maundu maku mahingicane na kumuthikagiriria koguo ri uma kuu ukana guku kuria Ngai ari nyitana na Rigathi wa Gachagua nyitana na Uhuru nyitana na Mauti Kenya wone uria Ngai egwika ona Ngai agikenda gukunengere giti gia president kana deputy president ona kana giti kingi agakorwo na mugambo munene muno no wi ku eguthie mugambo urite tondu ekuria Ngai ararega na kuria makoragwo kuria nyumba yo nene nyumba yo ni athahire tene ni thahu na nyumba yo ranunga o iteki wa thakame koguo ri Ngai arotuteithia nigetha kinya mirurungano ire ironekana tondu ni gukona mirurungano imwe mingi muno na minene muno nuguo urona ciana ni ciaga ni cianyitwo migwate kiundu kiu gikuo na kina warie muno koguo ni ngwenda kuga undu ucio urabango ri no undu ucio uronekana undu wiho ri ni matige na ciana citu na inyu mumenyerere ihinda riri turi ti kwega na mundu uria wothe uranyitanira na undu ucio ciana citu ni ikuite cikoragirwo ko igaikio ko ikoragwo igateo kuria kware ni tuonete maundu marekika muthamaki Githure Kindiki na Kimani Icung'wa ndamuthaitha tigai kureka bururi uitike thakame tondu thakame ino igutura iriraga nyumba-ini cianyu utongoria-ini wanyu utuku na muthenya ni thakame yo nirituraga iriraga na ni mugacoka kwirira tondu thamiri no ikamucirithagia ni tuyu undu muna koguo ni ngiuga ni mehere kuu tondu ti kwega ona Kimani Icung'wa no turamuhoera Ngai aume kuu tondu no mwana witu oke na guku tondu nikuo kwega Moses Kuria tia guikara hau andu acio matigukwenda makwendete na oigitwo hau o kuigoturitwa no andu acio ri nduri na freedom ya wira uria ohetwo tondu ndirona Kuria ni muhingire muno maundu maingi no Ngai ri arotuiguira tha na agituririkane tondu riu gutiri kungi tungiurira tutina muthamaki ungi tiga uyu no Ngai witu ne uguka turahoya muno rairehere no Raila ni aretha njira ya kwehera na andu no mekuona ndamwiria ni makanyitana magacoka gutigana Raila ni arehera mundu uria egutigo ta mundu wijaga mundu wijaga utari na nyitiro koguo ri muthamaki wiharirie Raila ni aragutiga na ni kuru muno na we wagwitigira Ngai ni egukuhura muno no ni kuguteithia haha guguteithia uria gwika warumirira maundu macio Ngai ni egukuonekanira no warega uguconoka kinya family yaku ikorwo iri giconoko-ini twari na mutumia wetagwo Recho wahoyagira bururi etha witikie maundu ni mahingicanire kuma ria moire uthamaki na uria tuonaga agika mahoya kundu kuingi undu ucio ni wathirire mundu uria watigirwo agika mahoya ni Pastor Dorcas wa Rigathi ucio ni tuonaga no areka mahoya na iria matoete thirikari ri ni mekaga mahoya kinya me hamwe kai gwathire atia kai mutumia uyu ataragiria to ni muhoi muno ri katonagio maundu akira muthuri haha ti hega no riu ri mwakimukirira uguo ri na no murakihoya ni ndie mahoya magithire ku no muini wari mboiga ati ria mukona hari hatheru haikairo ni mundu uria withahitie muhoi Ngai ni arugame ndakae kuninanirio hamwe neia ni ndamwihoya ahoi Ngai mwitharei mutikae kuninanirio na andu acio ehia we guku uthamaki ugithiaga na mbere na kugwa niturona mwena uyu ungi mundu ugwitwo Matiang'i makinyitana na Kalonzo na ki direction iyo nayo irathia atia riu iyo ri andu aya no metikirire riri wa mbere mathi kuri Uhuru Muigai wa Kenyatta andu aya othe kinya Rigathi na u to no makingatire Uhuru no ngakena muno tondu kuma Rigathi wa Gachagua ahoya muhera kuri family iyo Rigathi ni agire na fifa muno nona na Uhuru ri thiini wake ri former president ri thiini wake kwina uthamaki kinya tari thirikari-ini ungirora video iria ndaritie thirikari-ini ri
nä ndaugaga ona ngå ririkana nä ndetĩtwo kwao haha Mũthaiga na ngĩthiĩ tũkĩonana na maitũ ngĩna na Ngai amũrathime na noguo no ndĩrĩga kũigua akiuga nĩ aranjetha he mũndũ wĩrĩga kũnjĩra na gĩkĩheo namba na njũĩ no we ũkĩnjetha tondũ onake nĩ onete maũndũ marĩa ndamwĩrĩire nyũmba ĩyo nĩmo mamakorete na nĩmo makorete bũrũri na ti atĩ nĩ maũndũ moru no njuge atĩrĩrĩ korwo Rigathĩ wa Gachagua anjigua rĩ na atongoria othe a Mount Kenya rĩ mage kũrora mahĩtia marĩa Uhuru angĩkorwo amekire nake Uhuru atige kũrora mahĩtia marĩa ekirwo nĩgetha Ngai etĩkĩre kũingĩrĩra ũthamaki-inĩ ũrĩa marenda tondũ makorwo matekũiguana na matirekanĩire ona gũtirĩ kũndũ megũthiĩ no gũgũthogothana na nĩ mekwanjia kũrũa thĩinĩ wa ciama icio koguo njuge thĩinĩ wa Uhuru rĩ kwĩna ũthamaki na ti ũthamaki mũnini Uhuru thĩinĩ wake kwĩna ũthamaki angĩgaithĩria andũ ao na mathi nginya 2030 koguo mũndũ ũyũ rĩ nderĩte maitũ ngĩna atĩrĩrĩ ona Uhuru angĩkehera rĩ andũ no magathi kũmwetha tondũ nĩ akaheana ũthamaki no thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho ũthamaki nĩ agathi naguo ũguo nĩguo nderĩire maitũ ngĩna na ngĩmwĩra andũ nĩ magathiĩ kũmwetha nĩ kũrĩ hĩndĩ makoragia Uhuru ekuma nakũ rĩu rĩ ihinda ithe ti ikinyu no nĩ njuge atĩrĩrĩ gũkorwo atĩ nĩ tũreheirwo Matiang'i rĩ ti kuga atĩ hau nĩho mũico kana atĩ bũrũri nĩ wahona nĩ mambe marekanĩre tondũ rĩrĩ Rigathĩ ithe ndarakiugire nĩ ararũgama president Matiang'i ithe ndakĩrĩ hau Kalonzo ithe ndarĩ hau nĩ kuga okorwo niĩ nĩ ngũ step down tũgũ support we no kinya ũkanengere gĩtĩ gĩkĩ na gĩkĩ na gĩkĩ na niĩ ũkanengere gĩkĩ na gĩkĩ andũ aya makanjia kũrũa na mwaka wa mbere aigua na ikĩo raigua ngiuga ũthamaki wathũkire kuma hĩndĩ ya Uhuru tamu ya kerĩ rĩrĩa ndaheanaga ndũmĩrĩri na Ngai akiuga ũthamaki wa Uhuru nĩ ũgathũka tamu ya kerĩ biũ no ritũhe na kumagia na hau angĩkehera ataũthondekete nĩ kuga thĩna ũcio ũgathiĩ ũthamaki-inĩ ũrĩa ũngĩ ũgoka na ũrĩa ũngĩ ũgoka kinya tũthi mũthamaki wa mũgwanja koguo rĩ nĩ mambe marekanĩre mambe matuĩke kĩndũ kĩmwe ndĩronire kinya magĩthiĩ gũtũnga Matiang'i rĩu kinya ũkarigwo athiĩ gũtũngwo kaĩ atuĩkire president rĩu andũ mathiĩ kũmũtũnga president arabu makahenio andũ aitũ mahenagio nĩ meciria mũno ngoro ya mũndũ nĩ mũhenagia akamwĩra gũkũ thĩ nĩ egũtũra no akariganĩrwo nĩ ihinda ahetwo ũguo othe onana magĩthiĩ nginya kũrĩ Matiang'i nake ti kuga atĩ Gĩkũyũ-inĩ gũtingiuma president ti kuga atĩ Gĩkũyũ-inĩ gũtingiuma deputy president no kume no Agĩkũyũ aitũ nĩ taroge rĩu thaa ici atongoria aitũ metĩkĩtie gũtirĩ gĩtĩ kĩa president kĩngĩoneka nĩ Mũgĩkũyũ kwa ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ inyuĩ mwanogire nĩ mũthamaki Mũgĩkũyũ mũkĩruma Uhuru no Ngai augaga we ndanogete nĩ mũthamaki Mũgĩkũyũ koguo na andũ aya mangĩnyitana maige nĩ mekwenda mũthamaki Mũgĩkũyũ patapata no rĩu rĩ matithikagĩrĩria anabii nona ona ũngĩtinda ũkĩaria ũhoro ndwarĩtie mũno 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 ona Uhuru atanehera nĩ nderaga andũ nĩ inyuĩ mũnogetio nĩ mũthamaki Mũgĩkũyũ no Ngai ndanogete ikiuga korwo Uhuru no eke ũũ no rĩ no kwagĩre na ũthamaki ũrĩa ũngĩ ũkagĩra rĩu ndakwĩra atĩ twaingĩra 2027 rĩ ndũgecirie atĩ nĩguo gũkagĩra gũkĩra atĩ thirikari yothe yanakorwo no gũgũkorwo gwĩ kũritũ na Matiang'i ndarĩ na kĩhonia kĩa bũrũri ona hanini ndarĩ na andũ nĩ matige kũhenio maramũrehe ndiũĩ ũhoro ũcio rekendie kwaria mũno no ngĩrora ũguo na thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho rĩ Matiang'i ndarĩ na kĩhonia no rĩu nĩ marenda matũthinĩkĩrĩrie hau na nĩ wega ũguo marenda tondũ bũrũri ndũngĩikara ũtarĩ na mũthamaki no andũ aitũ a Mount Kenya nĩ mambe marekanĩre we ndũtige wone ũrĩa andũ mekuma ciama ici magĩthiaga ici ona kwa Rigathĩ gũkĩona kũrĩ ona mbara ona kĩama kĩu arathondeka no kũrĩgĩa mbara mwena wa Jubilee ndweterere Ngai atakĩhenanagia na ũrathiĩ ũmenyekanaga wahinga ona Jubilee gũkĩanjia mbara tondũ Ngai amakirĩire ũguo one ũrĩa mareka na gũtirĩ mũingatire Uhuru mũkĩonania moya thirikari nĩ gũkwagĩra mũno rĩu mũraingata ũrĩa wĩkuo mũkĩonania nĩ gũkwagĩra mũno no Ngai araiga amũkirĩire ũguo aramwĩrorera oro ũguo tondũ nĩ gũtirĩ andũ marĩ maramenya Ngai witũ arenda atĩa
matire marathikiriria mamenye Ngai arenda ũũ niki bururi gutari nigetha turehe Ngai endaga twike atia bururi-ini omoi mundu athuro ri ni athuro no ni atiriri thuranai tukamuthura no he andu moragia atiriri hindi iria twathuraga Ruto ri andu ni maumirire muno makiuga ni mahoya mao macoketio na kuringana na uria tuthiaga na kwa analyze no ni taumirire ni ndiamirire ko no aumirire ndiathuranire ndwathuranire ni ndiathuranire niki ni Ngai akinjaririe uria gugaikara na ithe tikio ndarumago hindi ya uhuru ndamerire Ruto ti muthure ni Ngai athuritwo ni andu nona no yo uthuritwo ni andu ni agatuma turire muno ndakirumago hindi iyo ndathi mwena wa Raila ri naguo Raila ndari muthure ni Ngai Raila athuritwo ni Uhuru no ti Ngai koguo ni ona riria kwagire na githurano ni Ngai ni amenyithagia andu aya ti athure ndimathurite no Ngai ni aigaga atiriri hoyai ndimuhe muthamaki tondu uguo niguo ndaugaga hoyai ndimuhe muthamaki riu ri ni ndathi guthurana ndageragia kuga thure no no ni njaririo ura mundu eriganithagiria tarege ndeni maina tiroho wararia ni ndathi hara St Peter guthurana ndathi gutiki ha Uhuru hore ha Ruto guoko kwainainago ngaigare kethi ha Raila ndathi guthura Raila ngigwa mugambo wa njira ndakwirire ati andu aya eri mathurite ko ndia mathurire ni ndi mundu ndathurira magamba na Ngai ni muira ondu ucio ndathurire andu aya angi no cio ndia mathurire ni ndaririkaniyo na mugambo uria Ngai anjirite hihi agikorwo for example tuge Raila ni aingirire ri maundu maya turahitukira no tungiahitukire maundu ta maya moru muno ona kongire kuru ukira riu uguo kuri andu acio eri ti athure ni Ngai ti athure na hanini menda gwitikia ri batigithure Raila mwetikia ti muthure ni Ngai ndomiriri no ikahinga na ithe riu mauti Kenya ndikire na hinya ingikenyitana manengere Raila president ri rigathi oke deputy president ri kana Ndindi Nyoro oke deputy president ri kana wa matangi kana uria meguthura na Kabonde igire nake no wende ri uria meguthura ri matigera ira hau mone ndagika ya mwisho ugakorwo kurituhite gukira riu ukorwo na bare tari onekana andu ni mararira muno ni undu wa atongoria ao no andu a kiharo ni maraikara magikunguyaga ni undu wa mutongoria wao ugwitwo Ndindi Nyoro hihi niki Ndindi Nyoro areka kire gitareko na andu aya angi maugire gukuratwikire ari chairman wa kamite ya kiria ya bia ati oyaga bia agatwara kuu kwao tamu iyo ingiri ndari chairman no arutire wira hihi niki areka kiria atongoria angi matareka riu ni maundu ma siasa ndimenyaga no horo wake ni ndaririe ndana uheana Ndindi wa mbere kiria kire mbere ri moyo thamaki uyu ri Ngai ni amuteithirie Ngai agikorwo ni amwamurania na atongoria aria methirite na Ngai cia bari koguo kuri andu mathire kugango mathire ogangai-ini na angi makihoya Ngai ng'eni nigetha mone iti na Ndindi Nyoro ri ni eheranirio na andu acio nona na nikio rona aingi ao methina-ini muno tondu Ngai iria matungatire mone itiri Ngai icio ni ikirite na ikaga hinya no Ngai wa Ndindi Nyoro ri aturaga aragia na uria Ngai angihuthira Ndindi Nyoro na njira o yothe ni ati Ndindi ni mundu utetukanitie agiethambia kana nigetha one giti thiini wake kwina Ngai na nie ndiramugathiriria aca no ni atiriri we ni mutongoria umwe watongoria aria Ngai angihuthira muno matetukanitie tondu Ngai ndendaga mundu witukanagia nona riu angi ni maingirire magitonyana na andu o angi nao makiingira matoi kuhoya Ngai ng'eni makihoithio ni aria angi na gwikaga tumaundu tutee na njira nona taru giko ni uthiaga ugangai-ini ri uthiaga uguciriirie kahora kanjira na ya andu uthiaga agona he mundu ungi wokite akanjira reverend tuke gutware handu uthiaga na ni muini muini we igweta we kijira gigi ndigitwaraga andu
ndanatwara ngania ndanatwara mutungatiri ngania tuthie ukienda kanitha yaku ihure andu ihure kinya kahinga barabara akihoro cio rita ria mbere ngimuria ni ha akinjira ni mahoya-ini he mundu hoyaga muno wega muno na mundu ucio uri akwira no kinya kuhinge ugutongana kanitha ihure andu ngimwira uko no mahoya ri no turi banga tondu ri ni njohekete muno no after wiki igiri uguo ithatu tuonana akinjokerera rugano roru nigio igara kindu mweri umwe ri akinjokerera rugano roru no ri arathia hete ndirathikiriria na ngayona mundu hari akinyete kwa hoyagirwo ni mundu ucio ri mundu gwikwo ndwathi mundu ucio ni akihoyaga wega no nani na kuu thiini ni ndaigua Ngai akinjariria kundu kuu tikwe ona twathie ri ngamenyagira kuria twikaga uu uko ni kwa muganga nju metaga anga chuma mo metaga atia marito mandikaga maganga metaga babu sijui wa Mombasa marito mange fani kinya ndio kuona nikio ganga na riu nie ngikiona undu ucio wega Ngai akindeithia no nie Ngai wakwa ni anjirite tene muno ndi kahi Ngai ni anjirite ndikana hoye mihianano na guko ria nduito we ni ndirikanaga tene muno kindu ta miaka kindu miaka 30 ni anjirite ciugo ta icio akinjira Maina ndukana hoye muhianano muthenya ona umwe riu nie ningeragia kwimenyerera muno ona gucera na atungatiri muno ri ni ndathire guo negete horo ucio to ringi ruaga ngania ni ekaga twaro Mombatha ngaku nie ndingihota ndirabatara wingi ucio wa andu na ndirabatara utonga ucio nie utonga Ngai ri kiria nie aheaga ri nikinjiganaga uguo nie ndona gia kuria ri ndona gia kunywa ri nie maundu mau mangi na mwana wakwa ni athoma ri nie ndingithi kuhoya muhianano no gukiria ngi manauga tocio igaga tutiria honoku we niwe muhonoku tutiria honoku we ni othimagwo honokio mundu ucio atwarite andu kombo-ini ati Maina ona ndene na giti Maina uratwara andu kombo-ini niki ukionaga na ni uramenya riu we ni aramatwara kombo-ini wa moire ukimatwara ku niguo ndirarigwo na riu nie ri ndithiaga gwetha andu ni andu nio manjethaga ndiguire kinya mundu ucio agituro ati ne Ngai cio ndiragietha ati Maina andu mangihota guka gwaku atia office thaa 9 cio tuku ati na moka huduma ndoke akore hau uri hako hahana riu tigo uguo urona muthenya ucio ngiroka andu ingi makoragwo mararite Moroline nona Moroline ikoragwo ijiuru manjetereire nie nginyaga thinacara-ini hindi ndaje kinya thinacara ndakinya thaa 1 thaa 2 na riu mundu uria ri ungiaumire Lamu ndangihota kuma Lamu rucini na oke angore angi maimite Mombatha maraire magiuka kuri angi maimite Tanzania kuri angi maimite Uganda angi mokaga kinya na ndege kwanja tarata kwa makoragwo kuria Ndungu mundu gwitu murata wako gwitwo Ndungu mokaga na ndege nona koguo mundu ucio ni arenda kinye tene na tuonane na acoke tori office gwakwa ungiwa ni gukinya ithaa ria thaa 3 thaa 4 ati ukinyage thaa 5 no wage ona kunyona toru guko na andu ingi muno koguo no ukire tene riu ri Ngai wakwa ni aragia nacio mokaga gwetha Ngai wakwa ucio tumaga njuke ta haha ngaria maundu andu makarathimo magathi makauga Ngai ni ekite etiguo ndo akiona kinya mundu tuma nake ora akwira ni anjiroragira muno na arathiro ni Ngai areheite kanitha-ini ndimui na ndie ndamuona etiguo atwira kuguo ri mundu ucio ndiramui ndamutwara kombo-ini atia we atho ni Ngai ati kigongona kiu kina kirathimo giaku nona na nona kinya ni mundu mukuru na mundu wihandite biu nona na kumoka kigongona-ini kiu ri nionete Ngai riu angikorwo ni Ngai urarehe andu ri we nawe wagiriro aikorwo ni undu muru tureka nigetha andu magiuke ri na no uragibatara andu makume thutha ri ndugiuke nguoni ura twikaga guka nguonie tondu riri ndugikorwo kirwa na andu kinya maroka andu arwaru andu magite thayo andu hiko ciao ithirire mundu
niwe mutumia ucio agithie kwaria niwe ni andu aigana mariaga muhuko wakwa niwe ni andu aigana ndanarihira nyumba taru he mutumia ndirarugamirire maternity ena mieri 7 atari athie kliniki mutumia ucio ndega kurugamirira kila kitu kinya agie mwana to muthuri wake ndai na hinya handu ta hau ndanona oega video kau aige Maina ni arateithanirie nuno kujethera maundu na tutiriamu hena kana ngathi rucio kuona na guku Nyeri na kana kau gaturaga kanjethaga ya cukuru kana kau karaiga kena nyimbo na karateithio ni Ngai na gakaiguithika thiini waku ati Reverend Maina no wagiro kundutira nyimbo ici riu ku matirona na kana kau ni karokite kinya kanitha-ini marogire kinya kanitha-ini na kuma kinya mucii guka ni muri hitigiti tondu na cucu wao nake ndena hinya mathiite kuhanana na karia kangi kuguri ni kuri mawega twikaga matoikaine na nie ndikaga undu nigetha nyonekane kana ndamburo kana ki tungiruta video ciothe cia maundu maria ndanekari ona ucio ndagiriro kwaria ni guconoka ngiconoka ndana kwi mundu wanaria muhuko wakwa kwi mundu ndihire nyumba muhuko wakwa na maundu mangi manene muno taru ndaiga kunyita airetu ana akanitha na anake 5 akanitha nona andu acio ndiramaigira mundu o wira nigetha mahote gutungata Ngai kunu gugutwara andu kombo-ini anake acio thaici matirahoya anake acio riu nginya mekanitha-ini matirajeje tigiti tondu ndigigutura nguheaga tigiti ni ukanjira we ungihota gwika ate we ungihota gwika ate riu mundu tucio agitinda agika maundu ta macio matiramuteithia nie ngikwira matha Ngai na kio no tungatire Ngai na kio na wende andu othe no tige roho ucio wa kumena andu aria angi tondu Jehova ni agatahika riko andu aria aganu na imaramari na aria maragia matuhuhu magietha igweta koguo ri ndina maundu maingi muno magwika kanitheo urona igiako haria ati itirari 2,500 nigiroka riu ri 3,500 urenda gatwike ate andu na turehere kinya kia 1,000 ni urarehete gia plastic turarega tunarehe koguo ni undu ringi kwira ri etha Ngai na no ekuonekana utekuhura mundu uguo no guingiuga ni ndie na uru nake ona hanini kira turatumire turano no kuigua tukiaria na thimu uri aragia ndirarigo muiko mutungatiri ni araria uguo ri na ni mutungatiri arariria uguo ya shirika amaragiria ate amaragiria ate ashirika ndu kuona mundu ucio ni mundu kinya ungite kanitha wa Ngai na agituma andu ingi maremo ni kuhunjia uhoro wa Ngai wena kiugo ungienda tuthome kana ugituhe nginya ndumiriri tukirikiriria riu ri ni undu ringiuga ni atiriri ni andu mahoe muno na tondu ndona uhoro ucio tawathie muno itha igima riu tungiuga tuongerere uhoro uyu othu no wega kuongagirira kiugo kia Ngai no mahaha athamaki wa keri au 19 kurutia he madam watwira atiriri tukihingura Biblia ahinguraga na ithui koguo ri no nginya tugathoma handu negetha nake akahingura Biblia auga athamaki wa keri 19 kurutia hau imwe no tukiruga koguo ni undu wa mathaa na kiugo giki ngwendete gukihunjia itekuheana ndumiriri tugitware tondu kiugo giki no giteithie ruto muno ona no giteithia Rigathi ona no giteithia Ndindi Nyoro na no giteithia atongoria aria angi ona Raila angikienda no kimuteithie na no giguteithia Uhuru thoma na gugikinya atiri ati muthamaki ti Hezekia aigwa uhoro ucio agitembũranga nguo ciake akihumba tama wa ikonia agithi agitonya nyumba ya Jehova ningi akirekia Eliakimu murori wa maundu mothe ma nyumba yake na Shebina mwandiki marua ona athuri amwe athinjiri Ngai mehumbite matama ma ikonia mathie kwi Isaia muru wa Amozu munabii na bokinye hau uyu ni muthamaki Hezekia hari muthamaki Hezekia ri na kuu thutha kwina thamaki angi aiki na ni kwari na muthamaki uyu wari muru muno wekiraga andu heho mwahotete gutunyana mabũrũri akamatua make toguo tuonaga ta America ni ingikena muno yonete mabũrũri mothe merungu rwake riu ri
nake muthamaki Hezekia ri akĩigua maũndũ marĩa mareko ũrĩa mabũrũri maratunyano ũrĩa andũ maroragwo rĩrĩa aiguire maũndũ macio na haha nĩ ngwenda gũteithia muthamaki Ruto ri na mwĩroreri wothe ũrathikĩrĩria ri tondũ nĩ gũgũteithia rĩrĩa amenyire kwĩna thĩna wĩ njĩra ũroka we aingĩrire Biblia yauga atĩrĩ ndainũkire harĩa amenyeire ri ndathire wĩra harĩa amenyeire ri ndathire State House rĩrĩa amenyire bũrũri wake kwĩna thĩna na acoka igua mabũrũri marĩa mangĩ ũrĩa makoretwo na thĩna Biblia yauga atĩrĩrĩ atĩ we agĩthiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai kwanja agĩtembũranga nguo iria ekĩrĩte akĩhumba nguo ya ikonia hamwe na andũ ake agĩthiĩ kũhoya Ngai rĩu kĩrĩa kĩna thĩna bũrũri witũ wĩna ikuũ bũrũri witũ wĩna ng'aragu twĩna mĩrimũ mĩingĩ mũno ona mũndũ yaha ahũthĩrĩte mbia ciake igathira na thibitarĩ ahũthĩrĩte mbia ciake atũraga akĩgeria ũrĩa angĩtunya mũrũ wa nyina kana mwarĩ wa nyina mũgũnda ona ũngĩatonyire thĩinĩ wa bamĩrĩ yao tondũ ena hinya no hote yani wendaga andũ anyu magũturagĩria maru no muthamaki Hezekia muthamaki ndekĩndwo akona kĩo akona indo ciothe cia mbara muthamaki ngari cia mbara ndege cia mbara mĩcinga ndarĩ kĩndũ atarĩ tondũ nĩ muthamaki yani nĩwe wĩna njeci yothe no rĩrĩa amenyire maũndũ macio agĩtembũranga nguo ciake tondũ nĩ amenyire mbara ĩno ti yakwa na ndathiĩ kwĩrũĩrĩra rĩ no ndĩhoto na kĩrĩa gĩtoretie muthamaki ũrĩa twĩ nake tondũ maũndũ mothe ndarenda kũiga Ngai mbere arenda kwĩrũĩrĩra mũndũ yaha ũnjĩroreire ũtũrĩte ũthiũrũrũkaga kwa nabii ũtũraga ũthiũrũrũkaga makanitha no nĩ kũrĩ ũndũ ũtarĩ wamenya ũru ũcio waku rĩ kũngĩona ndũrabatara ũnabii ũcio ũrauga kũngĩona ndũrabatara mahoya macio maingĩ ũrauga no nĩ atĩrĩrĩ ũrabatara wambe ũtembũrange ngoro yaku weherie waganu wothe weherie mũcene wothe ona no kũrĩ mũndũ wĩyaha araiga maũndũ marĩa aragerera na maũndũ marĩa ekĩtwo nĩ arata na maũndũ marĩa ekĩtwo nĩ andũ ao ngoria atĩrĩrĩ onawe nĩ wagĩrĩirwo kwĩyũria atĩrĩrĩ ũndũ nĩ ndĩrarĩra na ngona Ngai tandiganĩirie rĩ nĩ andũ aigana mararĩra nĩ ũndũ wakwa nĩ andũ aigana ndathũkĩirie kĩhiko ũndũ kĩhiko gĩakwa nĩ gĩathira rĩ niĩ nĩ ndathũkĩtie kĩene ũndũ biacara yakwa nĩ yathira rĩ nĩ ndathũkĩtie biacara yene no Hezekia ndarorire maũndũ macio mothe marĩa ekĩte na marĩa augĩte Biblia yauga atĩrĩrĩ we agĩthiĩ nyũmba ya Ngai agĩtembũranga nguo iria enacio akĩhumba nguo cia makonia bũrũri witũ no kinya twĩtĩkĩre gũtembũranga nguo ya mũcene gũtembũranga nguo ya kũrũa social media no kinya twĩtĩkĩre gũtembũranga nguo ya kũraga ciana citũ no kinya thigari citũ metĩkĩre kwĩna thĩna kwĩ mĩrũrũngano twagĩrĩirwo gwĩka atĩa ũndũ wa mbere nĩ kũraga andũ ikinya rĩao rĩa mbere nĩ kũraga andũ Hezekia nake nĩ angĩathire kũraga andũ tondũ arĩ na njeci no akiuga atĩrĩrĩ mĩcinga ndĩngĩhotanĩra ngari ciakwa itingĩhotanĩra mbarathi cia mbara itingĩhotanĩra ũndũ ũrĩa ingĩka mwega rĩ nĩ ũrĩkũ na githĩ ti gũgĩthiĩ nyũmba ya Ngai nĩgetha njarie na Ngai wakwa rĩu twĩna thĩna tũrenda tũteithio nĩ muthamaki no tũtirenda gũthiĩ nyũmba ya Ngai nĩgetha Ngai aheane hinya na ũhoti kũrĩa ikoragwo na reke ngwĩre kĩgongona kĩa Ngai nyũmba ĩyo ĩrakwo kana nyũmba ta ĩrĩa reke njarie ũhoro wa yakwa ndige kwaria ũhoro wa CNA tũtigakorwo nĩ mbara ta rĩu kĩgongona kĩu tũraka rĩ kĩgongona kĩu ti gĩakwa kĩgongona kĩu nĩ kĩa Ngai kĩgongona kĩu kĩrĩthomagĩrwo nĩ njiaro na njiaro korwo Hezekia ndakĩte nyũmba ya Ngai rĩ korwo ndamenyete handũ hathiagwo nyũmba ya Ngai rĩ angĩarutire ũteithio kũ na State House no angĩahoire ona gwake mũciĩ nĩ angĩahoire no nĩ kũrĩ maũndũ matokaga nĩ kũrĩ magongona mangĩtũbataraga kũmomora twĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai nĩ kũrĩ magongona matangĩmomokera ofici na nĩ njĩraga mũndũ rĩmwe oka kĩgongona-inĩ thĩna ũcio wĩnaguo mĩrimũ ĩyo wĩnaguo ĩrabatara kĩgongona macira macio wĩnamo marabatara kĩgongona igongona rĩrĩa waruta tũgathi tũkarũgama kĩgongona-inĩ nake Ngai ageka no rĩu rĩ ona gwathũka rĩ rĩgathĩ athũkĩrwo nĩ maũndũ rĩ agathiĩ agetha akarũngo wa thang'o makanyitana Ruto nake athũkĩrwo nĩ maũndũ rĩ agathiĩ agetha Raila nake Uhuru athũkĩrwo nĩ maũndũ rĩ agathiĩ agetha Matiang'i
matanamba gwika maundu macio ri ni mambe mathie nyumba ya Ngai mambe matemburange kira gitumaga mahitanie mambe matemburange kira kingithukia uthamaki wao ria makagia na uthamaki no uyu akimenya atiriri kwa Ngai no kukungiuma hotani ria mundu wa Ngai ukamenya gwakira Ngai kigongona ti wira watu kugura gitete kiu gwiraga ti wira watu gite kiu kirikaragiro wi muoyo no tari muoyo mundu uri ugaikaragira gite kiu ri thiini wa thi ya kiroho ri niramenya we niwe wagurire gite kiu hindi rogurite gite kiu nyumba ya Ngai ri na wina murimu ri na nduri wira ri gite kiu ki nyumba ya Ngai gituraga gikwaragireria no ngoria atiriri ri urahoerwo ri na ni njuragia andu akanitha uguo ri we ni ukoragwo na ihinda ni ukoragwo ukimenya na riu no iga tukuhoere we thibitari we na mathina kwina bara kwina moritu niki ungihoithanirio na nyumba-ini ya Ngai Ngai aigwe ati tugege niwe wagurire giti giki niwe wagurire speaker ici niwe watumire kanitha uyu thakare ni kuri hindi irabatara uhoero na kindu kiria waneka nyumba-ini ya Ngai ona mundu gwito nikuririkana ario mandiko-ini ni gwikekire maundu Ngai akiririkana kawega kau ekire ni kuri hindi utarabatara mahoya Ngai arenda kuona undu ucio wikite naguo undu ucio ri ukwaragiririe na ari korwo tweka ta muthamaki uyu andu matige gukunjanira icoka andu matige kurumana ri na kurwa na andu aria angi ri na kuhura andu a Mount Kenya ri na kuhura thirikari ri na kuhura tungatiri ri na kuhura ciana cia Gen Z ri undu ucio ndungirehe kihonia koguo ithuothe kinya Gen Z tutanamba gwika maundu maya kiu marakinyira ri no kiage kuonekana magika mirurungano na hari korwo manyitana me Gen Z maihure Uhuru Park na hari korwo manyitana maihure Kasarani tuge twaingira Kasarani twathi guthaitha Ngai tu muone uria Ngai ekaga no riu ithuiri ni turegete kihonia kia Ngai turenda kihonia kuma kuri andu naguo bururi ri mathina matingithira naguo bururi ri ugutura na bara naguo bururi ri tokuga ati andu thome haya twi muhari wa gatatu magikimwira atiriri Hezekia oiga u muthenya wa umuthi niguo muthenya wa thina na wa ngumano ona wa kumenwo wa ngumano ona wa kumenwo ni undu twana nitukinyereire hindi ya guciarwo na hinya wa kuohoka ukaga muthamaki ni aigua uhoro ucio arigwo atiriri tugwika atia tondu hingo ri atumia a Isiraeli ri mena mahu na ruo ni rwanjirie ihinda ni rikinyire ria kugia mwana no ni tondu wa uru uria maigua ri na marua maria mandikiro ri maigua maundu macio ri ndio kana uri waigua kiundu gigakumakia ukorwo ni hinya o rimwe kana ukaigua mwana waku ni arwarire mwana waku ni akuire mamu wanyu ni akuire murata waku ni akua endo kimakaga o rimwe riu aya ri arero atiriri ihinda ni ikinyu ria ngomano na ihinda ni ikinyu ria muthamaki gukumo ihinda ni ikinyu ria muthamaki akome andu ihinda ni ikinyu mamboga makomane ihinda ni ikinyu ona ithio tuhukia cioneki cia ria angi na gukumana aikiuria atiriri ihinda ni ikinyu ria ngomano ri na atumia ri ni aritu na ihinda ria guciara ri ni ikinyu no ruo rwa guciara ri matiri tondu mwana ri mwana ithe ndagiciaragwo ni ruo na kiumaga nyondo wa ruo uroigwa maundu makumakindia kinya ruo rukora mundu we maternity na ruo rukora uguo niguo bururi witu hana bururi witu ina ihu muthamaki ena ihu wa Kenya mena ihu itu atungatiri mena ihu no ni atiriri ruo rwa guciara ri tutire na ruo tondu ni twikirito guoya tondu gutire handu ngithi wario horo wa Ngai utike na njira ria yagiriire ona kungi ukwaria na guoya tugwika atia kirathimo giciarike tugwika atia ni ukinyereiro ni hindi ya kurathimo ni ukinyereiro ni hindi ya kugia ngari yaku ni ukinyereiro ni hindi ya Ngai akuhe gwaku no ni atiriri kirathimo kiu ri giguka atia na ihinda ri ikinyu no ruo no ihinda no kumenya kirathimo giaku haria kiriri kwina thina haria Ngai angikurathimira ri kwina thina ihinda ni ikinyu ya ciana guciarwo
Unaigua nĩ kwanja nĩ ngũmano ũrĩa wakũma gũthia gũciara mwana akora tanjĩra we andũ me mataneti na ihinda nĩ ikinyu na nĩ andĩkĩre ũmũthĩ nĩguo maragĩa mahota kũgĩa kuma kĩndũ thaa 4 kinya 4 cia ũtukũ hau ũguo mweterere hau no agĩe kana no nĩ atĩrĩrĩ ruo rũkĩũra koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ andũ arĩa makĩmaka ruo rũkĩũra rĩu nĩ tũmakĩtio kinya kĩrathimo gitũ rĩ nĩ gĩtuĩkĩte gĩa kũra tũgwĩka atĩa no kinya tũrĩre nyũmba-inĩ ya Ngai no kinya twethe kũrĩa ũteithio witũ ũrĩ no twarega rĩ kwĩna thĩna gĩkĩ kĩrĩ kĩhunjio gĩa kerĩ rĩu